Kwa ihinda thirikari ni ikoretwo ikihitana na ikundi itiganite iria cianakorwo ikiumbwo ni andu na matanya moru kuona ikundi ici cianakorwo igithoga thayu wa bururi na oho kugagaia muingi. Kamiti ya urumwe na wuiguano NCIC yugite kuri na ikundi ta ici ikoretwo igicokereria o kahora, imwe igikuruhanio na ateti undu uria maugite ni marathuthuria, nayo miahu ya kiuteti ikiririkanio mikana ndibati kuhuthika guthingiriria miario iria irathie na mbere ya kamiti ya hamwe ya bunge. We are concerned with the reemergence of the trend and the proliferation of organized criminal gangs which were banned, as we know, in 2010 and 2016. Tunaona kwamba yameweza kutumiwa na wanasiasa, yameweza kutumiwa na viongozi fulani. Tungependa hayo yote wajue kwamba tumeyajua, waachane na mambo kama hayo. Kurumirira imwe ya miario ya gucogera ngui na guthutukania andu iria ikoretwo ikirekererio ni atongoria, kamiti ino niirathuthuria andu 6 kuri 3 mekinyitie mbere yayo kwandikithia ndumiriri, no 3 makarega gwikinyia mbere ya kamiti ino na ni mekurutirwo warandi manyitwo. Those that have not honored our summons, we are going to seek warrant of arrest. Cessation is not the way to go. Instead, we urge them to seek out dialogue and a peaceful and a cohesive way to deal with their concerns. Kamiti ino ni ukireire guthutukanio kwa aruti wira thirikari ta arutani riria mundu atumwo wira kuri ataciarirwo. NCIC makiuga undu uyu ndwagirirwo ni gukorwo kihanika amu Mukenya ari na wiyathi wa kuruta wira gicigo o giothe gia bururi. It is very worrying to us that some leaders are resisting public servants, especially teachers from other ethnic communities, from being deployed in their regions. Hari uthuthuria wa Shakahola, kamiti ino yugite uyu ni undu urabatara gwetherwo kihonia niguo kurigiriria gwicokera kwa unyamu ta uyu, na oho makanyita mbaru kugathikwo kwa mutaratara wa kuramata makanitha. Na twire a Kristiano matigetikire kuhenio na matigetikire gufuata andu mena maundu mangihana ta mangimahingisha. Ceceni cia umemerekia na thiomi cia unduire ni ciorotetwo na imwe cia njira iria irahuthira kunyagia miario ya gucogera muingi, na kamiti ino ni irarumanirira na ndeto ino. Ni ikoretwo ikihuthika muno gucokaniriria andu na maundu maria matari mega. Ugakora muno wanasiasa ni marahuthira radio cia ruga guthie kwaria maundu maria matafataire, na no to request aria maratongoria shows mwanya whether ni cia radio, whether ni cia TV, whether ni cia mainstream media kana ni cia ruga o iria mundu angikorwo akiaria, whether ni Gikuyu kana Gikamba kana Gikalenjin kana Kijaruo o ruga yothe mundu angikorwo agitongoria ya radio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.